Library njerũ ya Nyandarua ĩtanyĩtwo gwakwo hakuhĩ na igoti rĩa Olkalau mwaka ũcio ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya Gavana Kiarie Badilisha arĩ thutha wa ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na hau kabere gũcinwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwena wa Olkalau. Library ĩrĩa tũrenda gwaka nĩ ultra modern library, nĩ library ya kisasa na koguo ĩgũkorwo na maũndũ mothe na provision ya maũndũ mothe horo wĩgiĩ internet na maũndũ macio mothe, koguo nĩ tũraria ũhoro wa library ya kisasa. Koguo tũtigũcokia library ĩrĩa ĩraheire, na koguo nĩ twĩharĩirie na nĩ tũkũria andũ othe maigue atĩ matikaigua matiganĩirio kana maigue atĩ tũriganĩirwo nĩ ũhoro ũcio. Koguo thirikari ya Mugathe nĩ ĩrĩ mũstari wa mbere kuona atĩ maũndũ megiĩ gĩthomo tũtekũriganĩrwo atĩ o rĩu mweri ĩmwe wa kenda nĩrĩo arutwo a mbere a university itũ ya Nyandarua University College maraingĩrire. Mwaka ũcio nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo na ũteithio mũnene kũrĩ arutwo, o rĩrĩ University ya Nyandarua ĩrĩkĩtie kwanjĩrĩrio. Nĩ tũkũrũgamĩrĩra na njĩra cia kĩrĩu tũhakikice nĩ mwako ũtagatũconora na nĩ mwako ũkũhũthĩka kahinda karaihu mũno. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũ Nyandarua Ndagĩtarĩ Pacomius Wambũgũ orĩtie mbeũ njĩthĩ gwetha njĩra ingĩ cia gũkinyia mũgambo wao rĩrĩa maga kũiganĩra na mĩbango ya thirikari ithenya-inĩ rĩa kwananga indo cia mũingĩ. Nyende kuria andũ ethĩ ona ithuothe na njĩra mwanya tukamenyerera indo iria twĩ nacio. Tũtarĩ gũgĩtara mabuku marĩa maheire na kĩ tuhanĩte ta tũcokete na thutha. Onakorwo nĩ tũgũkĩra na Ngai nĩ agũtũteithia, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe twĩkĩrĩire mũno makĩria. No nĩ wega tukamenyaga atĩ indo iria twĩ nacio na iria irahũthĩka ithe ikorwo nĩ ciĩ mwena wa thirikari tukamenya ciothe nĩ citũ, tondũ angĩkorwo nĩ ngari na nĩ iraheana services tukamenya atĩ onawe ũtaramĩhũthĩra directly kũrĩ o hĩndĩ ĩgũkinya na wone nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩragũteithia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.